Thutha wa kuhuruka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ kumana na gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19, rĩu mathako ma thukuru cia secondary nĩ macokereirie na mũrurumo kũrĩa kĩhitahitano kĩa gikiro kĩa gibururi kĩanjĩrĩirie ũmũthĩ thukuru-ini ngurani cia Naikuru. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mathako maya Kipchumba Mayo, thengia ya arutwo kũrwo nĩ ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ya kuonania iheo ciao, thukuru nĩ cionanĩtie wĩharĩria mũnene harĩ mathako ma mwaka ũyũ. Most of the teams have up to two matches to play in every event, and it has begun quite successfully. Very well knowing that these games began after 2 years of suspension. Kuringana na Kipchumba, kũrĩ na namba nene ya timu ng'eni mathako-inĩ ma mwaka ũyũ, na kũrĩa oho agathĩrĩirie ministry ya mathomo harĩ ũkinyanĩria wa kĩhitahitano gĩkĩ. Every team which is here is eyeing the championship, which is very prestigious in Arusha come next week. Athaki o ũndũ ũmwe na nyabara a timu ngũrani nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũrũgamĩrĩra bũrũri mũciĩ-inĩ wa Arusha, Tanzania, makĩrahĩra gũcokereria kwa mathako maya. Girlfriend, mimi ni team manager Highway Secondary School, Nairobi region. Tulicheza vizuri regionals, tukaqualify kuja finals. Nationals. Kusema ukweli tulikuwa tumejipanga kwa hii tournament na our aim ni kwenda mpaka East Africa na kuexplore, na tunaweza, ndio tumekuwa tukiprepare a lot. Kĩhitahitano gĩkĩ na kĩrĩa gĩgatirihwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte nĩ hamwe na mũbira wa magũrũ mwena wa anake na airĩtu, mũthako wa gonya, volleyball, netball, handball o ũndũ ũmwe na table tennis igũrũ rĩa mĩthako ĩngĩ kĩhĩri. Around 75% of the teams which have actually come for this national championship are new, and it's an open tournament, and I want to believe each team has an opportunity. Kameme TV haro-inĩ kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.